Ngatho ni twacokereria tuthiete wega rucini rwa umuthi tukimurika riu ngatheti tukirikiriria kumurika ngatheti tuingire horo ucio ungi na ni horo wigie githomo tu president arerwo scorecard yake ni performete wega in education niguo ngatheti rauga ikimurika horo wigie tumia na mbeo ndahotete kuiganania toria eranire no hakinya ni githomo mogaruruku ni aroneka arehete ni uraigwa wiganirite na research ino igikitwo Yugati ni koragwo na interest muno no horo wa githomo na ni mekaiga ni ku horo wa the young future movement. Yes. Tondu iyo ni movement ikoretwo igika maundu maingi muno megiĩ horo wa youth na muno tukoragwo tugi champion di horo wa giving back to society na imwe nginya ni twikaga programs cia community ciana cia thukuru na ni tukoragwo na interest minene muno no horo wa githomo. Yes. Na ni tuge part and parcel ya kurathie horo-ini wa githomo. Njuge ni president ruta ru mau ni mawoni makwa ta personal level no ndimuheire 50% ya horo-ini wa githomo. Njuge atiri ni tuonete agika kindu gitagwo affordable housing program na akamihe kindu gitagwo preference muno no ndirakwira atiriri mbuthe ndikethire o tariu ona tukiuga ni turenda kuhe ciana citu dignitary reke twambie na iria cie thukuru ngwire atiriri ngina thaa ici he andu mathomagira thukuru cia mbao na tiga mbao he ingi cikoragwo kuria apa country cikoragwo cia ndoro. In fact he lesson imwe cithomagirwo rungu wa miti tukiambiriria affordable housing ri reke twambiririe nginya affordable classes na affordable maundu ma githomo twoka ni horo wa kwandika na arimu ri yekite wega nikio ndamuhe 50% uko horo wa university education na the new funding model how nyingi tukoria ciuria nyingi muno tondu tuoria atiriri tene githomo twathomaga buri Yekiri ni marero ni kuriha 7%. Na njuge ni njaragia bona ndire student ni ndarikirie ndathomire hindi ria twathomaga buri. No riri ni ndiraiguira aciaritha na ngaiguira student ira marathoma. Tondu riri urero ni ukuheo runi rwa 40% ni githome na runi. Reke ngwe. No gakena muno. Runi rwa 40%. Yes. School fees yaku niwe ogetio as a personal level. Na ni bia nyi ndukone 40% tari bia. It's a lot of money. It's a lot of money. Na warikia ku graduate ri runo no ukari. Na kiuria gikiri haha ni turona ni ya mbica na gukunja mundu gwitwo kibuku na buthia uria tura ginya na kwaga gukomba. Kuti gukomba indirectly to the moment wakinjigira murigo wa he githomo ni tuge ni wahe kindu ndunanjikia mbeca. No ngakiriha hindi yo ya matuku maumo siyo pia ni kama kukomba kana kire gukomba indirectly no itana uga mbeca ici ndagira he China itondu ni indirect way ya kuga mbeca ici twagira India ciuke iteithie mundu guthoma no ruwe twamuwe no ni akariha mbeca ici ri nikio ciranyitire na kindu gitagwo help thirikari ra spend we na weri ukariha warikia ku graduate ukiriha help ri ukarihaniria nginya na ici cia wathomithagio nacio na irahingura murango wa kindu gitagwo corruption na nepotism. Atiri aikorwo wi wa MP na wi wa mundu wikaine wina igweta ri megukurite as very poor vulnerable ndukariha ukurihirwo ciothe ni thirikari no korwo ndui mundu kana mundu wi mundu ri uririhagirwo ukuhe uthoma na runi ni ukariha hindi uguo ni no mubango uguo wa thirikari wa kuhe andu maruni magacoka meke atia macoki na reke ngwire hindi wacokia runi nducokagia exactly amount ona ungirwo akomberwo igana ugacokia igana in the future igana rigakorwo rina value nini gukira uria riri umuthi kumaanisha atiriri ona runi uteritwe kwina interest cikoragwo ho reke ngwire mundu uria wakombete ciringi uria ukombete wina igana riaku umuthi rucio wa gucokeria ri cigakorwo ci less value gukira uria cirarĩiga ni wanyita riu aikorwo thirikari ni irakomberia student mbeca ri handu ha kumathomithia buri uria kwari ri ni gucoka turathi na mbere kana ni gucoka turacoka na thutha ni gucoka turacoka na thutha kuria tombire na ni riri tondu maundu ma education ri na nikio ndiraragia uguo passionate ri ngauga atiriri maundu ma education ti maundu ma gwikiraga ithako maundu ma education na maundu ma health
ti maundu ma gwikira gaithako tondu education ni guku ithuita mabũrũri maria matari utonga munene mathĩnu ri iyo noyo equalizer ĩrĩa tukoragwo nayo ati mwana atangĩthoma ndangĩ succeed in life tondu riri tutihota gutire maundu manene me bũrũri ũyũ witũ tungĩhota tutingĩhota mundu go succeed utathomete na riu uhoro ucio wa guthoma wanjia gwikirwo pingamizi ri ni kumaanisha atia ciana citũ na bũrũri witũ na andũ arĩa makoragwo kuo ri ni mekwaga equalizer megukorwo me treated unfair koguo he mundu ugaciarwo mũthĩni na thĩ mũtũrĩre wake wothe atari ahota ku afford education na atiriri no wega thirikari gũsensitize atia uhoro-ini wa program ici cia gĩthomo tondu ndirakoraga student atiriri yes tukirikiriria uhoro ucio wa gĩthomo matiũĩ ũrĩa kũrathiĩ ũrakora student ona ndarĩ ara apply matire mara apply na menye ndũngĩthoma ũtarĩ ndũĩ tondu already ni 40 something % of ya ugacoka ugakora atiriri ngina help ĩno ri matiũĩ ũrĩa ũra apply na matiũĩ ngina thirikari nĩreheririe hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩyo ati no nginya mũndũ akorwo na gĩbandĩ ni mareheririe ũhoro ũcio rĩu nginya mũndũ tarĩ na gĩbandĩ na nĩ qualified gũthiĩ university no aheo ngina help na ngina loan rũu rwa gũthiĩ thibitarĩ rwa gũthiĩ thukuru university agathome koguo rĩ ona thirikari nĩ gũbatara improve on sensitization ya andũ na heane information igũrũ andũ advertise maũndũ mau heane maũndũ mau mothe notify andũ nĩgetha ithuĩ tũgĩteithĩke nĩ ũndũ wa programs icio. Okay, asante sana mũndũ gwĩtwo Buthia. Tuhutie horo ũyũ wa rĩu thogora mopain wa kĩratũ gĩkĩ tũkugaga gĩkĩ uga we watumbĩrwo nĩ gĩa kũhihinyaga tugukirora na tunyitithanie na horo wi haha iguru wa fuel shortage no wi karatathi gakana na gathiti ra meta crisis erauga independent oil dealers have warned of shortages at their pump next week due to the 1.8 billion debt they have accumulated due to the government's price stabilization program. Because of the debt, the large oil marketing companies are reluctant to sell to independent dealers at subsidized prices. We are preaching water while we are taking a lot of wine. And turahujia mai. Nĩ heki gũitarenda kũgweta gwĩtire to tikiugo kĩega. Turahujia mai no harĩa hangĩ turanyua karũkũ kũnyua karũkũ. Tũigire gũtirĩ subsidy. Icio. Ithe ndwaciona na thirikari yarega kũrĩha subsidy icio cia kuikorize maguta. Gũtigũkorwo na maguta in the next few days. Kana thogora nĩ ũkũhaica. Rĩu rĩ no mwaka twĩtĩkire harĩa tũrĩ na turugame harĩa tũrĩ. Twĩtĩkire ati aiko twĩ harĩa we ũraigua nĩ ho ngĩkinyĩra. Urugamire hamwe gwe-strain. Nĩtũtige gwe-strain na kuga ati tũtigũkomba mathirĩ. Tũtige gwe-strain tukiuga gũtirĩ na subsidy. Tũtige gwe-strain na maũndũ marĩa tũreciria nĩ mega in the public relation view. No wathi on the other actualization view maũndũ mau tiguo kumarathiĩ. Koiga atiriri is the high time you forget about campaign mood na maundu ma gukenia andu twire andu horo wama aria me thirikari-ini aiko ni matuiguaga ni mathikagiriria Muthingi TV maigue ati ithuĩ turamoria ati twire thima na muike maundu na njira ya ma kungikorwo ni kũru biũ ni tũgũkĩrutĩra ona mũkĩrenge mbeca citũ tondu tuonirio na ngana arakinyire handu ginya mbeca iria ciaku cia account ikarengwo 30% hĩndĩ ya kwahingĩcanire biũ rĩu rĩ ona ithuĩ kũngĩkĩhingĩcana biũ Kenya gũtirĩ kũndũ tũroima tũgũikara o gũkũ no tũkorwo tũkĩmenya ati tureka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũngĩthũka na biũ nĩ tũkũrũgama na tũrũgame na thirikari but aiko tũtikinyĩte hau rĩ tũtigerie kũhinga marima mothe tũtitige maũndũ marĩa unnecessary maũndũ matarĩ na bata twĩke marĩa maronekana nĩ mumena bata ni undu wina kĩeha kĩnene mũno kuona ati andu aitũ no mawĩra marate marari ũhoro ati ni mego charge wealth tax ngari ĩyo ũkoragwo nayo kana ĩrĩa niĩ ngoragwo nayo ndũrĩ nayo nĩ ũndũ wa utonga wĩnayo nĩgetha ũkahota gũkinya gũkũ Nyarari tha iria wagĩrĩire tondu nĩ ũkorwo na show nginya ũtukũ rĩ ũngĩgĩthiĩ atĩa na harĩa ũikaraga no mwako kona gakari ge ukuruta haga ukinyia hau Buthia nake the same na niĩ the same koguo manjia ũtwĩkĩra mataxi mangĩ mareta wealth tax rĩ tũkũrĩ hatia wakeri no mwaka tukame into reality na maũndũ
kwa ajili ya kucharge mama boga 5% of their income rate their profit but their income it's written there here wagatete rauga 18% they proposed new VAT if Kenya adopts the East African countries rate. That hiyo ya 5%. Nitithanie na page 7 nigetha turikio horo-ini uyu itakucoka gatheti-ini. Currently Kenya's VAT is one of the lowest among EAC members states. The EAC Common Market Protocol provides for harmonization of taxes before the EAC Monetary Union. We are one of the lowest. And that's why we are doing very well because investors makompeaga mafururi magi makona kafamoke Kenya no wona twaiganania na muri mundu ekopti guthiko na nike perception ino na investors ta marora kana no ni magoti ni makiambitia kwambata. Okay. Higher 650 billion. This is the additional amount to the treasury is seeking to net annually in a new tax plans in 3 years. Oh, tunatageti besha icio. Sio nikio turongera magoti. Oh, 650 to kuo over and above kiria turona muthiri to kuongera 650 billion. That's a lot of money. Continue. Higher 30% isinebesairia 30% isinebesairia landlords to pay tax rental income at corporate tax rate after 27 billion revenue target missed last year. Wona mogero 30%. Landlord. Landlord ni anini muno. Andu araigi ni tenant. Mundu ekuya tax yo amio oige na ndie ndongererwo. Kugo ko rari ha ciringi gana imo tutumire uria muthuri yo oiga. Nyoge ciringi that over and above. Kugo thirikari yeciria ni landlord iragutha ni andu a Kenya iragutha na ni landlord ndakona apology. Landlord tiwe matatu ni uguthio negotiate no landlord ndari apology ni kuongea either you take it or you leave it. Turirikane andu aingi aya matihotete kuaka nyumba ici mariki. Interest rate ya bururi ira move ile oro riu tukiona kuma hindi ya uhuru from 14% riu 24%. We are headed to 30%. Interest rate ya loan. And I don't know what the government is doing on that. Na igia maka manyumba maya makomo ndungihota gwaka we wiki. These houses are very expensive. We are investors as well. Na ona itira tunini twakaga twa mabati kana tunini twa mahiga kana ndungihota gwaka we wiki to nyumba ni kindu gikoki very costly. Ni ya gobo. Ni ya gobo. Tuteithie hatutauko. Daka nyumba ya milioni 10 cia gukomborithia riu landlord nigetha tutauko haha riu de landlord ndo ya milioni 10 fegi riu 30% ino ndiraguthirwo ko asa riu oya take to differentiate na ni mbudia hau no egugiuka no ni riu dia as investor uria njikaga ndathie fegi ndakomberwo mbeca milioni 10 icio da charge 24% interest ria nguri hana. That one has nothing to do with this. Okay. Then inyume hau. Iyo ni gobo ndakomberwo na hau ni ndari ha 24% na ni oguo. Ndakora uria maundu mari ajikaga ni personal. Ni ndakomberwo na nguri ha interest yo ngandikite unyandikirwo message nyingi muno ngira gore ciambatite na ukahuragirwo thimu kaingĩ na ndirari hurirwo tondi na investment. Iyo ikando ngacoka ndoima hau ngoka ngakomborithia mundu gwitwo Nyarari. Nyumba. Ngamukomborithia ngiriko. Ground harieri. Gero ne thirikari no makande mari he ngiri cigana 30% ya ngiri 10 ni ngiri 3 kana tiguo ni ndirahitia ni ngiri 3 koguo ndakurihia ngiri 10 ngiri 3 nganengere thirika ngacoka ngoima hau mbeca ici ciaku ngiri 10 ngaruta 24% ya fegi iria ni interest iria ri ciringi 24 icio ngiri 2,400 no ndimariha ndatigwo na mbia cigana no igerirwo murigo ithe ndwathira coke ume hau no urika tumaundu tu agent nake no uri muriha 5% ya force fuko age kundihia ngiri 10 ugo kurihia ngiri 15 nigetha hote kuriha ka interest karega 24% na hote kuriha thirikari 30% nigetha ndigwo na ngiri 10 kogo we uririha eventually uririha ngiri 15 nigetha nginya ke agent ko handu hariku na nigetha hote ku make the two ends to meet you can wanita no ni biashara yaku nduriha voluntary turatarire mathabu thini wa economy rakura ithuĩ rĩu twĩta harĩa ngoragwo nyũmba yagĩrĩire gũcokia mbeca iria wakire nayo within 10 to 12 years. No uria maundu marorete maona 20 years ndũngĩtorũ 20 years rĩu thaa ici nie mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ndigakorwo ndĩ active rĩu koguo ndigakorwo ĩkĩ make sense koguo maundu nĩ marathi nĩ ũndũ wa tax ni rĩu ndĩraria from perspective ya uria ndireka personally ũguo hand on
to ni maundu maria meho maundu ni mararitu ha umuthi anikio ndiroria atiri nigetha ndikie miaka twendi riu kandi na miaka igana muthuru wa miaka 70 kana 60 kindu ndakoragwo asa ukinya miaka 60 urorete na hau rugongo mambo ni different tutigathathauraga ngatiriri tugathathauraga na nakera magakoragwo kuna ndingitikira guka ngako ngikura mariko mega na mundu no mwaka twitikire kuhe andu arĩa space na niho ndenda gukurikiria na undu mwe ngwiri atiriri ini taxi teno na ni ndenda ndathathaura uhoro ya manyumba ndenda kwa uhoro wa 5% ino urona hau 5% ya kuga ati murimi munyinyi no mwaka arihage 5% on turnover na hau buthia werete turnover ni kuga atia mundu uyu ni hathara arameki currently gutire mundu ono mona hokaire ina guku njora make profit no ni hard to mouth uzokio mwitie 5% akia Mungu na muua nikio ndori atire nigetha ndikie Nyarari na njure gitai na guoya kai the parliamentarian matarona aria twathuria maratira makihura mbica toria murata waku astarehe na thuti marahurwo mbica guku cia show kai mathire kwa matarona ni guthira turathira magathurwo no kama tangeikara thĩ for once they come into reality matiga guthina maprado mathina mo ni mega no ma gutukwo on the ground mamenya andu ni maraumia na mamenya tondu riri beca ona ni turakiruta turi a Kenya no tutirona kinyore iragika ona tiga kuria ireka tutirenda kumenya ithuĩ turenda atiriri tuhuthahuthirio maica meda kuoya mbeca mathi maria shauria we don't care we don't care again ithuĩ turenda atiriri muturire uyu urabatari unyihio VAT no isokio 14% if not 12%. Muturire uhuthe maguta magie raithi tigiti wa bathi ugie raithi investors maundu makome reasonable na magie raithi bururi uikarike umenda kuoya mbia mathi marihe kana mathire kana kuria we don't care. Asante buthia ni wakigwa kifuko kikuria tutariria nona ni ato mutu niguo wikiragwo muno onania kinya beca cia victima cia bathi cia landlord nona magoti machaneretwo all over. Haya netuna nego tutariria turnover the 5% this the tax farmers who supply milk, eggs and other produce to cooperatives will pay on value of produce. Ogone kugate ogitutaragiria kiugo kiu au gagia turnover. Jana bago gitutariria no nigigutheka aho nikigia tumotheke don't know ria kifuko araria na a lot of passion ngamenya ko gifuko ni MP handu kana ni mubunge wa handu ona MCA ona ni angirahota guikia kanona age guikia ndoto ona kanage ahuritwo ngudi anda don't be so sure tendo araria riri reke ngwire maundu mangi ona to nginya uthome ta kuelewa ni undu wa gukorwo we part of it nanyita ati ni aramenya atiriri tiga hau urahenio ati igoti riu rirongererwo tio rirongererwo ati kambuni rirongererwo igoti riothe gutiri hindi kambuni so igoti riothe hindi ri ukaigua ni kuongererwo igoti menya niwe mwenyewe ongererwo igoti na ndiria gogu okorwo ni gacukari kuongererwo igati kuongererwo tondu wetiwe kwirwo ni wongererwo ye kuongererwo kambuni ya igoti kambuni ira raruta gacukari yerwo ikuriha ciringi heigana iri ciringi 20 ikuongerera cukari mbeca itari ciringi 30 kana 40 nigetha ihote ku balance yo ni atiri aiko ndirarihaga thirikari ciringi 50 na irari 16%. Yes. Riu ni no guongerera cikinye 20% nigetha hota kumariha igana riri maraji wanyita koguo in the as a result ugakora thogora wa kindu kiu ni wongerereka na ni niguo da affect riu niwe urariha woigua horo wa taru mara woigua 30% nitini era propose koguo haturerwo landlord ri ti landlords niwe ni tenant landlords ni ta mbeca uri mutwaraga matwarire ongererwo ri agakuongerera ni tari werwo heka andu aku yes ongererwo agakuongerera ona we mwenyewe wikona handu wigite ka biashara waigua ni kuongererwo igoti ria kanju nayo wongagerera indo iria we nacio nigetha riri mbeca icio ndugakoo ni uraruta irutwo ni andu nwanyita riu maundu maya uraigua ati 5% turnover ni mbeca iria warogota cicio okorwo ni mutumia uria utwaraga karia
take kwa cooperative. Yes. Mwisho wa mweri ri okorwa twaraga iria ria ciringi ni ari matimagirwo na kandi rita riu ndukiragwo mbeca iria wagithukuma mweri ucio. Yes. Mbeca icio ri ni iri rutagwo 5% itwarirwo thirikari yekenagio development. Na nikio ndiramera atiriri, you have to differentiate between election time na wakati ya kufanya kazi. Nilio riri kwa wakati ya kazi, kwa wakati wa kufanya kazi. Waigwa mundu akiuria kino rituri ndaroria tondu ni wa opposition kana ni wa thirikari, aroria eta mu Kenya arenda kuelewa uria kurathi na hindi ira waingiria uhoro wa kwanza na Azimio ri rundu rathucokeria kiuria tocio aikoro wewe mundu wa Azimio no ngeno wa Kenya kwanza ri na ni wetio 5% ri tikumaanisha uyu wa Kenya kwanza ndaretio aikoro ni uhoro wa nyumba ri tikumaanisha ati wongererwo rent uyu ngidarongererwo reke ngwire haria wiria ndokire na Nairobi ri na thaici ri kuria ndakomboraga nyumba bed sitter tene ndakomboraga 5,000 thaici rarihio 8,000 minimum wanyita ti ati ni randirodi marakena ni kuongerera mbeca ni thirikari irongerera magoti nayo randirodi makongerera na maruni maria maroyo mafengi makongerera na nao makongerera na njuga atiriri uguo ndaigua ati ciana citu ni cirate mawira makambuni maingi niguo kurathi tondu production cost ya bata muongerera requirement maingi kwa andu aria marandikana ni meremwo ni sustain biashara ta icio andu itu no gutema wira na nikio njugire atiriri no nginya tuhotage guthura atongoria makuhota ku reason no tutigathurage parrots no amenya kanyoni kau no ume haja ugembo na waria gakaria tondu riri gatira reason yo tirarauga ve bata ni waria ukauga tariu ona president yagiroga mwatha icio auge kaundu gutire mundu ungithie amucokeria mwire bataire gwika ukana tondu riri inyui murenda atiri kuyendikithiriria na mukiria thure mu represent andu mukiganirwo ni mandate yanyu ya ku represent andu mukambagia ku represent interests yanyu na ndina murata wako bikoragwo hari uguo kasanani witwa David Mugo arandumeire message aranjira atiri ucio no nginya nyende kuoda show yanyu ya rucindi tondu when you utetagira thirikari na it is becoming very hard to defend the government ndamwira atiriri tatiga kunjikira kanua-ini gakwa nie ndidifendaga thirikari nie ndiaragiriria thirikari njaragia miario yakwa iria mwenye ndona thirikari ndirathi wega ri I will be the first one tariu ri koguo ni ma ina carrots thirikari tariu ri nguhe example imwe ri ni horo wa maguta no ina carrots thirikari a lot of parrots okay maempia ra tuthurite na ni raigua kifuko kema Kenya region 99% ya parrots mundu amuria kindu sensible akauga atiriri Azimio marau that is nonsense Azimio agithirire uhoro wa Azimio na Kenya kwanza tabitike kando yes tucokie ciuria uria turorio aya ungiona uhoro wa subsidy iria giatumira Uhuru wa Kenyatta auge mutura umaigana rimwe wacoka wathi kugura ugakora magana meri riri ni subsidy icio waiguaga ekira na darariha auga ni twekira subsidy no darariha uguo niguo Ruto arekire ni arongereire ni arekire subsidy in the name of he undu arametire stabilization arauga ni subsidy no ithu ni tu yatiriri iraruta wira wa go stabilize koguo ni ta subsidy hari ni stabilization tidehe nwanyita riu ri turorete haria hari ha Uhuru wa Kenyatta kurega kuriha subsidy kumaanisha atiriri andu aria mararehe magutari mekuga atiriri tondu rithu turaki absorb uhoro uyu wewe uga tutigeria maguta magana meri ni kuongerera ciringi 5 no icio nduri rongerera koguo ithu ni tukuremwo ni gusupply maguta na ni maraheanire noti ira marauga atiriri in the next 2 weeks no one shortage ya maguta tondu gutire mundu ungitikira guthii hathara reke ngwire andu aya makirehe maguta mathukumaga ta ciringi 2 o rita na niguo thirikari iramera ni kumongerera ciringi ta 5 kumaanisha uko aratwara na ciringi ta ni arongerera we mwenyewe ciringi 5 arathi hathara already riu nikio raigua makiuga atiriri ni mekurura nikio tuga atiriri thengia ya gusupport thirikari tondu ina mbe mwe support ona andu othe ni moi no nginya ndimikorage out atiriri tigai kuhenia Kenya uyu niguo kurathi niguo kirathi de haha njuga atiriri andu aria me thirikari ni nginya thaa ici ri mare in the campaign mood
ati wa muri uhoro wa fertilizer gwito tutikinyirwo ni fertilizer Raila okoro ni uhoro wa uria mareka uhoro wa mabarabara cia haha ri Azimio Uhuru no wambire kurugamia ati Mount Kenya matigatwire uhoro ucio nikio korwo barabara ni no ri ni atwire ni tumibangeire ona ni etereire ona ni kwambia ri na nigetha tuhote gukorwo turathi tondu riri gitagwo effect impact ya thirikari no ihori no tumifirire aje guturutira wira tondu already ni tuiguite gituhihinya gititia igoti ni marute riu wira matige kuigiritania na thirikari icio cirari ho okay ngwiriria na muhano mwetu wa idua andu agicagi na ni njui ithuothe haha gutire mundu utageragira hau na uhoro wa kuria mugate Kenya ni uratuika unaffordable nyambe recognize uguo no he mugate he mugate omwe he mugate omwe na 14 uri wataga he ungi ukoragwo na 16 haya he mugate omwe Kenya na ndikwenda kugweta very popular taxi ino itanongererwo nigetha andu aya mari to represent hihi mahota kuigua kiugo giki mandasta turageria tuo kumathaitha uroima 100 immediately moiga ni mekuongea taxi ukiongerwo ciringi cigana ndio kana wanyita magitia moiga ici tuongerwo ciringi gicigana na o muthenya na niwe mugate waumaga 50 o muthenya mugate ugutuika ana na ni njuri ni percentage nene muno ya andu itangi aforio na kuria mugate yani turacokia bururi 1960s ona mundu ahura mathaku akona utarakihuna mugate ucio na andu marania tiga kuhuna ciringi icio 60 wahota gwika kaundu kangi ngwire undu umwe the current ni ndikwari uhoro wa presidency ni gwari uhoro wa andu aria maragia ruthiomi ta ru ndiraria amwena wa agithui Mount Kenya region kwaberio na deputy wito Muratu sokia 1960s hindi atwekagira thuru ari kihiraka kiratu gikare mogate ugathie maguru mugate ndungiarikire mutuanga no tuonaga nditheba hau niho maturoretie na nie ndaria ma they like me or they dislike me hari mutu araugire atirire hatikaire thi turacoka thiku cia harambe mwana nigetha thie 1960s hindi ya Jomo Kenyatta na kegwire atiriri na tutangirora ri tungimakirira ugo turamukirira ri uhoro ucio no ugithi na mbere wakinya 18% tondu njui ni ugukinya acio ndeciwa uhoro ucio ni ukinya 18% ugo no ugo wakiugire ni njui ria thirikari irutaga wira VAT ni ugithi na mbere kuongerereka yakinya 20 mwakira andu aria makira atongoria itu mwakira no igathie 20 iguthie hambite ugo mwakira tondu riri andu mare he indi mugatiriri VAT ni bataire 18 no ndekira ni gukurehe haro tondu ndu mekuga atiriri we riu ni uthire muno no wakira akauga atiriri ona 18 no ndiraigana na duration ya riri ya gwika maundu tondu mwaka ona ni ugithirite twambateria indo mekaga atiriri ni thirikari ya kuyatha andu ni kuringanaga na andu mareyatha uhoro ucio tariu ino nandikiritwo watho u ni go proposition ucoke utwarwo bunge na menye bunge kwirikanaga atiriri andu aria mekuri mara represent andu othe Kenya wanyita mahitukia bunge na nitukio uria bunge guthiaga mahitukia bunge ri constitution ira recognize atiriri ni a Kenya othe mahitukia metekaniria uhoro na ko ahenda ikemwe no explain uhoro wa VAT oya ndagike imwe tu tondu riri kwajia gutwira ati VAT ya Kenya ni 16 na kuria kungi ni 18 ri kai twaji gwicokia thutha kwaji kwiringithania na Uganda na Tanzania handu hatwerekerie maitho mbere turore economy iria cikoragwo ci strong muno ta USA na Germany USA thaici reke ngwire VAT yao ni 0% matietagia value added tax. What do you mean? Matietagia ukigura iria ndwikiriro kathi nduri VAT ukuriha ku nduri VAT ukuriha aikoro ithu turaji kuriganania na Tanzania na Uganda ri ni gwicokia turecokia thutha na kuma tene ithu turite tukoretwo twikionereria uria economy thiete na mbere na democracy na politics ithu twikionereria kia East Africa no ru tungiaji kwi drag back na kegwire VAT no ri ni gucagiriria investors aingi muno na uria wamikirite 14 ngina mbere yo nyagiritie muno tondu aikoro value added tax ni urana ni thiri anisha indo ku ni ikwendio raithi ciendio raithi ri ni ikuona andu aingi akugura tondu andu ni mekwa afford no yakinya 18 ri
andå matingĩhota kå afford na njuge atirĩrĩ ona gwĩkĩra VAT 18 ti ũru kũringana nani no nĩ ihinda rĩrĩa ĩrekĩrĩrwo rĩu tondũ ayekĩrwo at a point harĩa economy itũ andũ matirahota kũ afford nginya basic commodity nĩ gũkoraga atirĩrĩ ona erekĩrwo commodity ona he economy is very strong no cikoragwo na VAT nene rĩu ũngĩkora economy ta ya Germany yao nĩ 19 ona 18 no ũgakora atirĩrĩ kũu rĩ andũ rĩ cost of living rĩ ti nene alafu andũ nĩ marahota kũ afford basic commodity alafu nginya mawĩra na kĩ andũ othe nĩ kwĩragwo atirĩrĩ tũcoraga poverty line atirĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra ciringi 500 gũcoka thĩ o mũthenya rĩ ucio nĩ mũthĩni no na on the other side maga control population yao ikĩrĩria wona okorwo twekĩra poverty line yokaga na 500 rĩ wahũthĩra 500 gũcoka na ucio nĩwe tuthimaga andũ arĩa athĩni na atongu okay angĩkorwo wahota kũhũthĩra ciringi 100 tene yarĩ 200 thani 300 wahota kũhũthĩra ciringi 300 gũcoka na thĩ o mũthenya rĩ wewe above poverty line rĩu ũgakora atĩrĩrĩ Kenya rĩ itũ yarĩ last time I checked ilikuwa 28% ati andũ 28 rĩ matingĩhota kũhũthĩra ciringi 300 gũcoka thĩ o mũthenya nĩo mahũthĩraga ciringi 100 ani matingĩhota kũ afford ciringi 300 o mũthenya wathiĩ kũndũ ta Germany rĩ nĩ zero gũtirĩ mũndũ ũtahũthĩra ciringi 300 gũcoka na igũrũ rĩu andũ acio no ngĩmekĩra VAT rĩ already nĩ andũ mena kĩndũ nĩ andũ mehotete na rĩu na nĩ gũthiĩ andũ thirikari ĩkauga atĩrĩrĩ VAT no kwa nĩ tũgwĩkĩra rĩ nĩgetha angĩkorwo no nginya mamĩkĩre rĩ nĩ mamĩrore nĩgetha okorwo kwĩna commodities citabataire kuongererwo VAT ta cia basic commodities okorwo nĩ kĩndũ ta mũtu rĩ na cukari na macani na cukari na icio citigekĩrwo VAT ya 18 in fact ona wĩra mabataire gũkorwo magĩka rĩ either mamĩeherie yothe kana mamĩcokie thĩ nĩgetha mũtũrĩre ũhũthahũthe ithuĩ twahũna rĩ na he mũndũ wa andũ magĩra gabica kangenia kanjĩra atĩrĩrĩ mimi bora nikishiba na nikae vizuri niko sawa okorwo gwa gũikara gwa gũkoma nĩ tũrahota kũ afford kwa gũikara na nĩ tũrahota kũ afford irio rĩ maũndũ mangĩ ma development na kĩnĩ megũtũkora tũgĩthiaga no hĩndĩ ĩrĩa watwĩkĩrĩra matax o rĩmwe mothe o rĩmwe rĩ nĩ unbearable ciana citũ cigũthiĩ na mbere na gũtema wĩra biacara citũ cigũthiĩ na mbere na kũhingwo na mũtũrĩre witũ gũthiĩ na mbere na gũthũka o ũrĩa tũrathiĩ na mbere okay thank you watũthathaũrĩra wega mũno koguo ti ihinda rĩagĩrĩire rĩa gũkorwo tũkĩongerera nĩ matũhe time nĩ matũhe rĩrĩ wona matuongerera igoti rĩ nĩ magatũheaga ta mwaka ũmwe tũkamba tũkamenyera rĩrĩ tũkeribariba ningĩ magatuongerera okorwo no nginya magĩtuongerera this financial year July just the other day akĩrĩrĩ kaino housing levy githĩ ndĩrengetwo mĩcara-inĩ ya mbere ndĩrakwĩra resolution kana the solution ya maũndũ maya mothe ta makai moko-inĩ maitũ ithuĩ nĩ moko-inĩ maitũ tondũ rĩrĩ ũngĩhota gũ call out your MP mwĩre atĩrĩrĩ bill yothe ndĩkahĩtũke no tareke ngũrie Buthia nĩwona aya me haha aya nĩ harĩ mũndũ ũngĩmera ũndũ gũthiĩ matiroiganio ngai cia kwao tũkaitũ nini twa kwao tiga gũthiĩ rĩu gwitũ tari ũhoro wa thuri ya mararĩira na mũtongoria wa bũrũri no ũngĩmera rĩu agĩkorwo aya matingĩigua rĩ na rĩu ũrĩmenye rĩu siasa cia rĩu siasa icoragwo ũũ atĩ ona bilioni ĩngĩrehwo rũciũ taya nĩ akarũ erwa rũgĩa kũragia igũrũ nginya ha acio maretwo parrots aitũ cio nĩ memuhuko nĩ maingĩire muhuko the rĩu ani arĩa mara koguo nĩ kuga atĩ nyamũ teo nĩ gũka mbunge ĩkahĩtuka na horo mũnene mũno na nĩ wega tondũ rĩrĩ ona thikũ ici ndĩronire mara introduce kaũndũ ka rĩrĩ wagwetwo rĩtwo kauga kana aca nĩ wanyita na we nĩ wahũrĩire mũmbunge wanyu ũkĩmwĩra agwĩthie no agagũkora 2020 na ugire aca no reke ngwĩre kaũndũ kangĩ andũ magĩire kũrora na hau niĩ I'm so much worried thĩinĩ wa political science ũngĩhota kũ-make andũ gũkorwo me poor nĩho ũngĩhota kũma-control to hĩndĩ ĩrĩa ũgoka na mũtu ũmwe na ciringi 50 mũndũ ũcio akaigua tarĩ we ngai wake no nĩ tondũ nĩ wahotire kũmũhihinya harĩa gĩthira agĩbutwo wĩra woka thutha akahinda kanini woka na kanyamũ kanini kũmũhenia wĩ ngari igũrũ wĩna nda nene no iyo tio philosophy ĩrĩa yatũmĩgĩrwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ tiyo ya Mwai wa Kĩbakĩ yarĩ na nĩo marageria atĩ kwana ta mararũmĩrĩra empower andũ arĩkũ
hindi ya Moi wa Kibaki niwe ginya bengi ciokaga guguthaithira roni umuthi ona urathi magakwima magakwira will buy treasury bond treasury bills which are going at 16%. Niguo we were koni wenda roni tukwena 24%. Na ni waigua ni twa explain ro wega uria na da explain ya Kenyans uria igoti riria riu ni 50% 54%. 30% juu ni horo wa nyumba na 24% cia fegi. Kugi cio ni 50 ya Kenyans no mwaka mabie over and above the 18%. This is the high time. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria no tũgũkwaria up to a certain level tukinye na ithuĩ tukire twambie kugio nĩ maũndũ maitũ. Kenyans nĩ macoke maikare mathinio piu mathire macoke harĩa 1960s gwikagira through ari kihake kiraka na kiratu gutumaga gikahana ta kiarema na nginya andu angi mathie guthimba nige tugikinya hau ri gutire development cio imako ndirakura tweteire euro board next year no akuire na no buthia ni gwendo explain maundu mangi tweteire kwanjiria kuriha euro board next year. Things will be tougher. Embrace for ourselves for a very tough time na ni weroka tondu maroni ni hindi maramachua. We recognize that na no mwaka mariho buthio iga wega haha as an economist that umuthi turariha ciringi 58 heigana iria turona next year twako tukiriha 70 heigana iria turona or even more. So things will be more tougher, but ona mario marito uguo ri ni turona abunge itu andu a Mount Kenya region ya maroiga ati ni ithu aingi magiteta on our behalf kana marateta oria kana hinda ria campaign da historia ni tungira kana charity marateta oria Raila atekuheo giti nigetha o maikarire iti ciana ku ndakure ona mbuthia niiga as Kenyans we no longer care tutire kumenya no ona hangiumira we charity oke utuhe hope. We no longer care. We will elect you provided you make sure no warora interests ya Kenyans. Na wakeri na wakeri ni kuri charity honest otoria gwifita honest maundu mau magudi cianda twari utongore-ini mana thiedia ire kia ona kimwe no ria woiga ndaire okianjire na thiko alanzi acario konde kia kimwe ndaire ndaire ona kimwe tondu nie ni njui ni kuri maisha thutha wa siasa na nie ndekire nilitenda wema nikaenda zangu nikatengeneza county tugithondeka ngirida tukimeiga hau governor agioka akiruta engineer akimita nigetha agure ciake. You see the things we are doing this country bana, they are funny na mundu tocio tutiramuria akaoka ngirida njeru komatsu ikirutwo engineer twagurita na milioni 21 cia Kenyans ikirutwo engineer dio kure atwarirwo nigetha mundu agure ciake na turari horo wa ngirida ikikuyu sub county mundu athia mione hau na ni gwetaga muno ndire yakwa muka nduraga muno tondu yaguritwo na bia cia andu a Kikuyu county Kikuyu town council utakire ni ndagurire na bia cia kwa ona thino koragwo ha mundu gwitwo kifuku. You can imagine ni mundu mwarutite wira mukagura na bia cia Kenyans cia Kenyans ona haria kinya andu makuagira ngoro mundu ngiriwa kurigwo akuruta wira uguo akauna nguo moko riu nikio ndirakwira ati wakora ingi ni marari no tutikona riu ta riu interest icio cia maundu mau ni ndatinire abuthia mathimaga thuro na aria ngi mundu batige cie ni ndireko ati thinga thuro. I'm not interested tondu riu the thing which is there is one ati muraruta wira na hinya ithu twarutire tukigura rori tukigura na rori te twagure ni rokire yaguru ni county tukigura ngirida no to ngirida mundu ngina why can't you repair what tewe ngikora haria haku mucie wina gakariri utanamba gwiciria kugura ingi andu thitu wambe uthondeke gaka. So ona tutige gutinda tugithie muno to maundu ma Kiambu county tuguka kumaria na county iria ingi but ni ndakuga ati no mwaka tutuike realistic na bururi uyu ni makwina mathire na ni manene no riri ona kwina mathire ri reke ituike tuonekane tugiconsider maundu mothe kwina thire ni guoyo na andu itu ni waya tugwikate nigetha tuote gutwana maundu maya mothe me hamwe na tuthira kwagiri na tukona interest icio tweherie ringi uhoro ucio wa ciama twarie uhoro wa Kenya tondu uira wa maithu twingira ni ndirakwira ira ndirari malmanaged na andu ni maranege na bururi wothe hindi ringi ndirari Mombatha
affect nginya family kabisa. Haya, one family planning nĩ ndĩronete andũ makiuganĩra nĩrahũthĩrwo mũno. Tiga kuga family planning ona mĩciĩ gũcokanĩrĩria mĩciĩ gũtakĩrĩ na maũndũ. It's a very small age. Ya ona andũ ona mahikanĩtie kũhĩtana mahitanĩtie ingĩ mũno. Nĩ rĩndĩ yakũrania ngo gĩcagi. Ona wĩnerĩ nĩ araririkanaga kaba gũkorwo wĩ na ũmwe. Rĩu gũtuĩkaga hĩndĩ ya basari tari celebration ĩkoragwo kuo andũ magĩthiĩ kuoya basari. Yani tũrahihinya andũ mwĩra tũgacoka atĩ tũkongerera basari nĩgetha tuoneke nĩ tũramatithia tũtige ciaca icio ti cia matukũ maya. Icio cia tene. Harĩ mũndũ ũranjĩraga ũguo nĩwe. Nyambe njuge atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩtagwo Muthoni angenagia mũno. Akoragwo CEO wa kĩama kĩu gitũ gĩtagwo Young Future. Na nĩ ndona thutha wa gũcera na niĩ thikũ nyingĩ rĩu thikũ ici nĩ arahota kwĩrĩwa tũmaũndũ twa economy. Na nĩ ndĩraigua akĩruta very good points. No mũtũhe andũ no nĩ aranjĩrĩte nĩ tũgũcemania twarie ngwĩciria nĩ tũgũcemania twarie nĩgetha ndĩmwerethere atĩrĩrĩ gũtirĩ bũrũri na ũngĩthiĩ kũrora in the history of countries, in the history of revolutions cia economy, gũtirĩ bũrũri wahũrithia andũ ake yani citizen makĩhũra taxation nginya bũrũri ũcio ũgĩkũra nĩ ũndũ wa mbeca iria marĩ nacio. Wanyita no kũrigwo bũrũri ũrĩa ũincreaseaga tax nĩgetha ũkũre ndũkũraga tondũ rĩrĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ no uge nĩ mwaka mabarabara maingĩ no uge nĩ mweka maũndũ maingĩ na mbeca no andũ arĩa me bũrũri ũcio rĩ matirĩ na mawĩra matirathoma matirarĩa makahũna na matirĩ manyũmba ma gũikara. Koguo andũ acio a bũrũri ũcio rĩ nĩ athĩnu na bũrũri gũkũra rĩ bũrũri gũkũra ũroragwo atĩrĩrĩ growth na development. Oh yes. Development rĩ ti ũhoro wa mabarabara na kĩ ĩyo nĩ growth. Development nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũraikara we mwenyewe. Okay. Angĩkorwo no ũhote ku afford irio maita matatũ o mũthenya rĩ na tene ũrafordaga igĩrĩ rĩ we are developing as a country. Okay. No ũngĩaka mabarabara 30 no ũhũthĩte we are growing but we are not developing. Na bũrũri wa Kenya we are a developing country. We are developing country but in the real sense we are not developing as such. Tutirakũra kĩrĩa tũreka rĩ nĩ ũrĩa tũrona atĩrĩrĩ ndareke ngũĩ ũrĩa ndaugĩte mbere njuge atĩrĩrĩ thirikari ya Kenya no nginya prioritize either prioritize mũ Kenya kana prioritize maũndũ ma kĩrĩa ra achieve growth. Tondũ ya prioritize mũ Kenya development nĩ kũheo kipaumbele gũkĩra growth. Angĩkorwo andũ nĩ wĩrona wa mongerera cukari na maguta na kĩ mũtũrĩre nĩ ũkũhamba rĩ nĩ kaba no ngĩtia kũmakĩra bara ĩ wambe ũreke mambe mahũne mahũna na mahota kwĩiga wega rĩ nĩguo kanjia gwaka bara. Okay. Na angĩkorwo hau tiho tũkinyĩte as a country na kĩ tuge ũũ President Ruto nĩ marahũra campaign sorry nĩ gũkũrenga rĩ nĩkĩ mangĩendia na kĩo raithi nĩ development kana nĩ growth? Nĩ growth. Na nĩkĩo nĩ growth tondũ rĩu mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ as far we ndũrararĩa tuge nĩ ũrararĩra ndĩguo no nĩ agwakĩire bara akauga bara ĩno nĩ ndĩrakire na tũkinyĩtie harĩa na wathura nĩ gũthiĩ nginya hau rũgongo. No rĩrĩ take ĩmwe tu point of order gĩthurano kĩu kĩrathire bwana Buthia andũ maravotire on development maroiga nĩ wokire ũkĩnina biacara citũ nĩ wokire ũkĩtũhihinya poti hana nĩ wokire gũtiramakania bara iria wakĩte Kenya today tutanaria cia growth yo ya barabara naki andũ mara prioritize kuga atĩ wa mbere nĩ watuninire biacara nyamaki that's a development. Kwoguo kĩrĩa tũravote on today ona we ũkana maũndũ maku bara iria wakĩte no akenge nginya ta ici cia kino na ofisi ya matuini. It doesn't matter. What matters ni kana ni ura support haria ni nyonagira gya kuria na ni ho thirikari ni yaire uko a very careful. Sisi amwe na point the same todo arauga atiriri ndamuria ndeta mutongoria ri gwitetera na bara kana guko ni ngureheire ngima gwaku auga ni raithi ndeta Muthoni kwira andu gwakiire bara kuma haha Rio Dairy igakinya Rimuru Gasha gukira gukwira ni murahota kuria ngima na thukuma maita matatu hari. Nona ni the point of order yako yoka atiriri
Kenyans riu haria turiri ni kana we charity as our president ni turahota gukorwo twina life njega uhoro wa barabara na kitazi we no longer care we only care icon thondekete conducive environment for our business. We remember that more than 80% of these people na ndu atukona gukuja na tuikagia kura tuta biashara no igona ke ni biashara arutaga ona haha uri ni biashara ya mundu ra support. So most importantly no mwaka thirikari realize ati kindu kiria kina bata ti bara icio kurikia bara icio kiria kina bata ni twambe tuhune tutige gutarukirwo ni thiruari tutige gutarukirwo ni kiratu to kiha kiandikitwo twambe tugie na kindu muhuko nogo nigo deputy president ga no riwa gada kiwokaga histo buga atiriri no ndi weka wega ni kuigirira hau buga atiriri economy to haria kinyite we either prioritize the person kana develop na kana growth no kiria kingi kuna thirikari ino na kingi kuguna we muikari wa Kenya na kuria wothe andu aria mwina interest na bururi wa Kenya ni development ati no twabe tutie kuru no twabe turugamie me project ta icio raigwa ciretu housing haiko tutingihota ku afford ri ciambe irugame twabe tweke ati to hote kuikara maisha mega ikegwire kindu kimwe na haka development kara include Kenya health yes nikio gwenda uka hau tondu health ni part of kiria development ni mathibitari maingi muno na ngori horo wa Nyandarua specifically githiri ni mathibitari maingi muno matari na ndawa na matwira ri hana inyo ati health ikoragwo indivo yanda county government haikoro thirikari ndirahota ku coordinate horo wa health na nigo basic na ikaremo nigo coordinate horo wa cost of living kugwo mundu uri ora hau ta hari akiro arathia kwirwo kagure ndawa na ni ahurirwo igoti nigetha agurirwo ndawa yes kugwo ri mbeca iria uma nacio cia kuria ari agoka murwaru no menye da already reke twarie indictment aikoro ni urongeirwo muturi ni ugo skip meal mwe nigetha hote kuria reke wale tugene warwara wathi thibitari ndu hurirwo igoti ni thirikari wakora thibitari guti na igoti riuma ria gukugurira ndawa in fact mekaga atiriri ndakurigitari gakuonereria clinic ya mundu kiumbe igure ndawa haria in the real sense ubataire atiriri ndathondekwo ri na ngaheo ndawa tondu thirikari irauga atiriri ni ndirakuhura igoti nao ni gwakora wathi guthondekwo ri ni ugakora ndawa tariu nguhe example ya Denmark bururi ucio huranaga igoti almost 50% tiga hau turatara ati kiria ati PI itu mahuranaga igoti 50% no nawe ukiingira supermarket yewe na taringi na ngiri yaku ukugura indo nyingi muno wathi thibitari kuihurite ndawa wathi haria hothe harabatara services urikirwo cia free ona mushara waku kihuthira ni urona na ni uratigara muingi no ru Kenya kiria giatwikire ri tuingirie horo wa corruption tukiingirie horo wa kwa gwihokeka na marol simaitu kiria ru process yothe ni tara collapse na njigi undu umwe president Ruto to ne demuthikiririe na ngono uri araria ri deliberate muno na succeed as a president no ni riri andu aria ararutithania nake wira ri na tini ndirauga ni we orauga andu aria mararutithania nake wira ri they are very anaugire you are clueless about what you are doing gafuria president atiriri andu acio orauga me clueless nginya uwe maingi gukira maria onoiri diki mareka wabici matiruturwo rucini nigetha matige gusabotage plan yaku tondu rucini ri ciana ni cia difathi puri tirahota guthii na CS ario gitini biashara ni cia hingo na CS ario gitini ati uroria CS kiuria gia ministry yake doi na thira wake kuringana na constitution ni guku advice uri obataire gwika ministry ni yake andu acio matari na clue about what is going on niyo maratuma rucini ruo muthi tukire tukaha turakario muno ni kuona ati kiratu ru nigetarukira ruringe biyo tondu na ndirona kiratu kia mbere gitumukite hanini kiu kingi riu gitumukite hakuhe kurikia ngigwita gutheka githekete iratheka na ici niko iratu ihuritwo mbica ndu ino ti graphics ni mangiuria mbica ya wendo haya ndio atiriri ni Mike Steve Super Secretary General. Good morning Muthoni Nyarari, salimia Budhia sana na Kifoko, tuko pamoja.
ati ino tutafarira ni kuria iraria in this program wish wa Johi and happy birthday. Shona hudire kanya nitafarira uri njega. James Ngangana uga watching from Juja. Salimia hao viongozi wenzangu primarily through the supply side. High marginal tax rates can discourage work, saving, investment and innovation, while specific tax preferences can affect the allocation of economic resources. But tax cuts can also slow long-run economic growth by increasing deficits. The long-run effects of tax policies thus depend not only on their incentives effects but also the deficit effects. No mugiratha ureire ni no guthoma ndathoma message ria arageria kuga atiriri yes uhoro wa tax ri ni horo ni horo regi contradicting mumenyere tondu riri wauga tutiga tax ri tutigokorwo thirikari ikiona mbeca cia gutungata no naguo wauga tu tax ri wauga tu tax ri thirikari yone no na andu ri mage mbeca. It's very contradicting. No njuge atiriri solution ri ina thirikari yenyewe ati inyuere korwo creative enough mukorwo na njira nyingi cia kurogota revenue to kugaga ati maundu mothe no igoti rather tarigu ugo turari uhoro tondu ni njuga atiriri ndana kanya ga kwaririria uhoro wa mbeũ njĩthĩ ndiciaragĩrĩria uria wothe ingĩhota andu hakuraga private sector tubataire twikire mawatho maria mara enable kana maragucĩrĩria nginya mundu rija wa bururi araigwa guka kwambĩrĩria biacara guku nigetha yuthi aya itu marathoma na makaga mawĩra mundu aingĩrage kũgwa kona kĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na kana biacara icio ũraigua kĩboko akiuga nĩ irahingwo icio imenyererwo biũ tondũ nĩkuo ciana citũ irorete na maitho merĩ cione mawĩra ma gũikara na rĩu biacara ta icio hingĩtwo yahingwo menye thirikari nĩ yahingĩrwo harĩa ĩrarogotaga tondũ nyamũ hinge nĩ ũgĩthiĩ gũtaxi no rĩu wamĩrehera burden nene rĩ ũgĩtua atĩ nĩ ũrenda kũrogota mbia nyingĩ kũrĩ o rĩ mekũhinga ona tũi ũratũnini ũroya rĩ twaga rĩ nĩguo kũigua andũ aya maraga nginya ciringi 650 billion maga rĩ marenda rĩu kuongerera igoti nĩgetha marogote makariganĩrwo atĩrĩrĩ muongerera rĩngĩ rĩ nyingĩ ici cirarĩha ici nini rĩ na ciuhinge mũico tukarora na tuge atĩrĩrĩ ni ndarutaga kuna bũrũri ũyũ witũ ũtanagwa rĩ ni ndarĩ na mbeca ni ndiarĩ na mbeca no tukinyaga hau nĩ rĩrĩ tondũ tuthurĩte parrots ndimetagwo gwĩtigĩra parrots waigua president kana minister kana kwerwo ũguo rĩ uroka gũtũ explainira handũ wambe ũhũthĩre gĩtĩ kĩrĩa ũhetwo gũtetera mũndũ ũrĩa ũgũcagũrĩte tondũ wacagũrwo rĩ gĩtĩ kĩu rĩ tiwe wacagũrwo wĩikarĩre gĩtĩ kĩu rĩ wacagũrwo ũrepresent andũ arĩa magũcagũrĩte na ti atĩ nĩ mũndũ ũngĩ mwega gũkĩra we maragĩte waremwo nĩ wĩra waku no ũkorio kĩũria after mĩaka 5 na waremwo nĩ wĩra waku ũkorwo makona ndũhotete wĩra rĩ no thegio Murugi Job arauga kuma Laikipia arĩ mitambo-inĩ tuned from Kahawa Wendani. We love your show. Muthoni Nyarari ucio nĩ Karoe Peter na nĩwe kũnjĩrĩte one man one woman one shilling. Ati one man one woman one shilling. Araregana watho wa athuri kũhikia tumia ingĩ nĩ economy hana rĩuga nĩ one man one woman one shilling. Ngugagarauga atĩrĩrĩ ucio no aritwa no are wakitha tiko expectaga ucio ati one man one woman one shilling. Ngugagarauga ũhoro wa proposement ile ya BBI one man one vote one shilling ino nĩ hatau hau na rĩu bill ĩyo rĩ ona nĩ weka wega nĩ kũndirikania rĩ iyo nĩ gũteithia andũ aitũ a Central Kenya na ndigagwo atĩrĩrĩ indo iria citibataire gũkorwo igĩtũteithia andũ a Central nĩcio matararia tiga kũrega matiaragia ũhoro wa nyamũ atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ nĩ kũratuĩkire nĩ gũkuongererwo counties he mwoguo ũraiguire ĩguongererwo thĩinĩ wa Mount Kenya region anja nĩca wa kerĩ uhoro wa one man one vote one shilling ucio nĩ wathirire na nĩ turonire andũ magĩthie handũ hakwarĩria one man one vote one shilling acio parrots arataku to nĩ arataku marathire kuga andũ maheo mucere na nyama nĩuga twĩ hamwe mucere wĩna maĩ na nyama wari na mai wari na thufu nĩtũgĩtiga na hau most important reke tuge atĩrĩrĩ andũ agĩrĩire tiga kũhe andũ thamaki reke ngĩtiga kwaria ũhoro wa mucere tiga kũhe andũ thamaki Nyarari
onia mundu ucio uri egutega thamaki tau twari uhoro wa muiritu ucio wari uhoro wake haha ndarenda ndimuhe igana kana ngiri kana ngiri 10 arenda ndimuonie hari arithia ucaria igana riake what a good Kenyan what a bold Kenyan na ningo igatiriri as an elected members of parliament, county assembly, senate, cabinet ministers, whatever you are in this government, protect Kenyans' employments. Protect Kenya's investors. Kenya's investors ti dynasty. Asio niyo marirago na oni hasula. Kenya ni wafururi umwe na ithuothe we are relying on each other. Nitutige kutuika parrots. Nitutuike andu sensible. Na niguo kwina thina muingi ti theru kwina guo. Na wona twathi na gacira gaka tuthiite ni guguthuka. Na mugoka mwiciritie mugoka ati mundu athimite Prado ta 10 gwathuka muno hinderu tondu ndungiuka kwi mundu onoko ni oka kumuhe mutu. Na ndoiga wega Kenya ni icenjetie. Na wa Kenya si wajinga tena. Last election even after Uhuru Kenyatta built so many roads. Na kirehe maundu mothe ma development everywhere. Ando mamwire no ndunarora nda citu na makubu reject ona inywe mwekuo tha ici the same thing will happen reality ni damari de kamera moigire wega na makianjia kwario gabere no ngiraririe na andu riu critically kuria gicagi icio ciaraira cirari cia parrots cia yaya mundu kuria aroigaga nithuiri mundu hakuraria ari akwira ntuikare thi haha kibuku ni uranjira uhoro wa Jubilee nie ndai na biacara na riu ndithia uri athiaga nie ndai na biacara na ndithia uri thiaga reke tuhe andu angi chance ma contractor makuiga ithu tutirariho Uhuru ndamarihaga no riu thirikari no ikuri ira continue ira no ria Uhuru arekaga ati arekaga so there is no solution so now even we are getting one so go igatiriri nitudigana no maundu mau mangi mothe cost of living ino muratoire 25% na muroretie kumikinyia 50% misimaci yukethi nigetha investor ahote ku invest ka wira gake andike andu itu wira to inyu mwita thirikari ni mwakiremi na mutie hota kwina internship niguo njega andu mekuri hongiri 25 but for how long will you keep that internship nikio kumekira internship to wikira nyamwini cia thirikari to guku kugia andu matira make besha so the pain I'm talking with is the pain which Kenyans, most of the Kenyans has. Na doigo horo wa gicagi yako ni ndiraria Kikuyu constituency kana Sigona ward kana Kikuyu ward. Ndaria nderi gicagi karia njikaraga. Ndagweta hari ongiuma maguru hau andu ame hau ruo ruria mena rundu wa gufutwo mawira. Ona wa mekirira kiri andu ahutu kumekate na wakeri ona nie ndikuo ri ndikibukuri Muthoni wikuo naye wikuo tukufeedia andu aigana ni uhotete gwifeedia ugatigia gufeedi mundu ucio ungi thirikari ni uke ithondeke my investment urakora miena yothe yes otherwise we are headed to a very worse place thirikari ni uke tiga kuhinyiria my investor na ndimere matige narrative ya dynasty my investor ti dynasty ni kweria mageria kwihuhirite kawira kaura akura ukehuhiriria gakanene ukandika andu atano na ni gagoka issue ages gahuhereria ngandika andu eri nake Nyarari haha ka studio gaka gake agakahuhereria gakahota kwandika andu ana we are not dynasty we are just investors nturageria kugo ni ma encourage my investor ma reduce taxes otherwise mambo kwa ground they are getting worse haya budia MC Lawrence arauga ndemugeithie na Becky Kims muhia wa Kandara arauga ari Kandara town ararumirira na some professor mambo ni shwari ni murashira wega ajira ndemugeithie ndava guthekio ni kibuku tondu ni arigi marakara gina riu ajita parrots aurata ni arataku ndo acio ni tutigehotana ni aratakwa no ndona butia cenjetie biu riu ni reality guthiaga atiriri na nikio nyanjiri na kuga atiriri no nginya tuhote ku differentiate between hindi ya siasa na hindi itari ya siasa ona mari aratakwa ndingirega guka TV ni national TV kuma call out ndemere atiriri uguo ri muorio kiuria ri tigai gwaji kuuga horo wa Azimio na Kenya Kwanza na dynasty na ki mau ni maundu mahituke ni ihinda okoro ndubangite horo wa bara horo wa mai horo wa basari no horo wa kiri uga ndubangite no ri urabanga okoro ni horo wa bill we twere kana ni una support kana ndura support twere kana thirikari ni irathio ya kana ndirathi wega no na we murata wako wale muni uguo ri no gukora out tondu riri mwico ri
ona ndagukenerera uguo kana gwene ni urathi wega ri ndurathi wega ri andu aria maracaba ni amami witu na ciana citu na ciana ona cia ciana citu tondu oria maundu marathuka guku kuri andiri ona kuria kungi noguo marathuka njuge atiriri riu hau hanyu wauga ati ni hahinge kiria ri ni hahinge kambuni ri kuria kungi ri noguo kurathie tondu mawatho marahuthirwo undu umwe guothe ndeiguire mundu etagwo Kamau hari uguo Embakasi ajerire muhindi ni ahinga ndamuria atiriri ahinga niki hihi turu 50% ya employees rucio matikana roke aje ndamuria niki no ndakinya ndecokire ndiramenya atiriri cost of production ni gite muno taxation ni kongerereka kuguo ri biashara itihata guthira angikorwo nginya biashara ta kaunti na kone ndaigua hena uritu wiho ri tukirikiria andu acio ngi me economy ni mareka ati marageria kuyukiriria andu acio agikorwo ni andu mena hinya wa mbeca financial muscle cia ati nginya mundu no waige a national company ni thi na mbere wega ri na makaremwo ri andu aya mareyukiria no mahote biashara stingi thrive ona kungithia atia ngirikiriria njuge atiriri ni ndakena ni gukorwo guku muthenya wa muthi na ndirikanie ameba young future ati wikendi no turathie kuria mwena wa Kirinyaga kwina event iko ya vice chair witu turacemania kuguo tugerie ku interact na youth aku na tukiarie the way forward joke geithia andu othe ya young future no ndakigeithia Becky Kim ni kugeithia ni ageithike muno ngirikia gucokera ciugo iragwetirwo ira ni Madam Chief wa Marmanet Eronino ni gukeroka twiharirie aikohe kamutaro ke hau hakuja kiria tiga gweterera thirikari na twiharirie kuhanda irio cia short term we uikaraga furati ikira katiri gaku handu urio kuhanda tufoga tunini ithuĩ na ithuĩ twĩta mĩgũnda ĩrĩa mĩnini twĩcirie ũhoro wa kũhanda irio short term nigetha yoka mbura ĩyo twage gũka for short time a very huge rain kũringana na ũrĩa maratwĩra economy nake Ngai nake nĩ akĩrĩ wĩra wake no nĩ tũrona nĩ tutungĩirie kuma mweri wa 10 magĩtwĩra na mweri wa 10 nĩ rũciũ nĩguo twĩharĩrie kũhanda irio cia kahinda kanini iria imachuaga kahinda kanini nigetha tugunĩke na mbura ĩrĩkũ andũ aitũ a Gĩkũyũ Mount Kenya region mbura ĩno tutikamenywe na kĩongo tumenywe na irio cia short term na nijue ni tuguteithika na haria wena ka drainage ukirie asante ndeke mwetu ona ndaika ni second he ndumiriri ya macakaya he kana karatheririo ni rũĩ kũrĩa gwitu mwena wa Gita ni gakiuma thukuru turejere ati ari othe ona to gwitu Gita guothe wa Gita na hari kandi ona kaguthoni faithikiri gakwa gagithie cukuru rucinĩ rũmwe tari ugo kwina kindu ino eroni no neria guka make sure no ko no create time ko ni mwana ni munini mugire thukuru oko ni munena nene make sure marainukania na andu nene kana bange uria marainukaga tondu ti wega kwaji kurucinio ona kuria andu mahitukagira tagicagire ndathoma ndona nigwa yetagwo itiki ni muituki ni daraceo icio itika onge koni ho ciana igeragira ona kabambe aikare muci bureki wari ari utaruo rwa muciari ona marakaro uguo niguo kuhanda one rwa muciari uguo niguo kuhanda rwa maito rwa maito watiko hena itheru no ngagwa itheru kaba aikare muci ni kuo ni mae atia no ni mandu ni merore na mehuge na aria mena irio migunda magethe niguo ndumenyira reke nitoke na uko hamwe na inyuĩ muno ona dia githoma maundu maingi wambere ndathoma ndamenya kifuku ndendete thufu that's what I know thufu ndendete thufu ndacoka ndamenya nake mundu gwitwo Buthia ndendete parrot parrot mundu gwitwo engineer Peter Njoroge njire parrot etagwo atia na Gikuyu kanyoni kau na Kiswahili najua ni kasuku kifuku ndendete thufu Buthia ndendete parrot na nä tå gwä kä ra gaturumo ikereka arä a mbere rä a tabarä ra igagå nä ngå cokereria tå gå tå kä må rä horo wä giä waki wa nyåmba na njamba yumä te kå rä a comfort home thutha kahinda gatarä kå raihu må kä geithanie må thiä na mbere gå tungatä ra må ingä na nä tå kä mwendete thengä nä gå tuonera kanya
Asante. Gikoni hindi wake nyutanira na ithuĩ tabarĩra ya yuma live mwena wa Facebook @Muthingi TV niĩ njĩtagwo Muthoni Wambugu Nyarari tumana Peter Kifuko ĩno nĩ njamba ona tũrĩ na kĩhutia cia Kiambu na ciuma ngathĩti-inĩ page 21 The Daily Nation horo wĩgiĩ wa matangi na agĩcokia ciũria wĩ hau na Ngai agĩkũrathime thiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega na tukiuma na mũndũ gwĩtwo David Buthia ũcio nake nĩ mũthathaũri wa mathabu ma kĩbũrũri na nĩtwagĩcira wega nĩ ngatho mũno. Tuonane ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 4 na tabarĩra ĩno ĩrĩthira thaa 4 cia rũcinĩ koguo twĩna ndagĩka ingĩ 50 cia gũkorwo twĩ hamwe. Reke ngimagarie ageni akwa na nĩgetha ngĩkĩmere kwaheri nĩ ngũcokereria.